Thutha wa muthenya wa ira maguta gukorwo makiongererwo bei guku bururi-ini rumo-ini wa nyimbo cia muthungutho, nyimbo cia mataro na njamba ya ruriri, Muigai wa Njoroge ni akinyirwo ni uhoro uyu na gukorwo akiyumiria page-ini yake ya Facebook na gukorwo akiruta ndumiriri iria aroria akenya matuike akwiyumia tondu no thiko nini tigarite mutongoria wa bururi akorwo akiinuka. Itanakomithia maingi no ngurie na gitio ndinyihitie muno utuike wa subscribe, like, comment na ndukariganirwo kuhit notification bell ugakoragwo wi wa mbere kwamukira mwago wa Mugikuyu. Muthenya wa ira maguta ni marahaicire na ciringi 9 na akenya maratuika akwiyumiria na matoko ya maingi. Na Muigai wa Njoroge muini wa nyimbo cia muthungutho, nyimbo cia mataro na no njamba ya ruriri riu ni yumiritie page-ini yake ya Facebook na kuruta ndumiriri iria aroria akenya matuike kwiyumia tondu no thiko nini mutongoria wa bururi ainuke na indo cikorwo cikigwa bei. Na ndumiriri ino ya Muigai wa Njoroge no irathi na mbere gwakia mwaki guku ng'enda-ini cia ukinyaniria na nigukorwo ngimuquote uria akorwo akiuga hata mkiongeza aje haiwezi pita 172 wa Kenya tujikaze tuko karibu kutoboa. Na arumiriri ake ni mathiete na mbere guitika kuria mwena wa comment section na gukorwo magiukirira Muigai wa Njoroge ni undu wa ndeto ino. Toyo arauga huwa anajiuliza kitu moja, Muigai umesoma lakini una misread Kikuyus, mafuta imepanda kote duniani but unataka kuambia wa Kikuyu ni Uhuru amefanya, kwani Kenya iko na mafuta yake baba tosha. Nake oyo agathi na mbere kuga masomo kitu ya maana huwezi elewa hata ukapewa kama dawa. Nake oyo agathi na mbere kwira Muigai kaibesha ni manishi cenjagia mundu owe urainaga kiriro kiamba riu urauga Uhuru niwe thina wa bururi uyu nima ni worire Muigai. Iyo ti miario itu, ucio ti murugamo wa African CN mwogo wa Mugikuyu, iyo ni miario ya arumiriri a Muigai wa Njoroge. Ndiyo maoni maku ni mariku? Tutigire hau comment section ini na tugukorwo turi mbere kumona guku ni kwa mwogo wa Mugikuyu African CN.